naho haha njigua ati muthuri ni abatie gucera kwa mũrũwe. Tarĩu kwa mũhiano ndĩraikara Nairobi. Kana ona tana haha Kamuru. Na baba nĩ uma harĩa Limuru yoka gucera. Abatie gũka atĩa? Rĩu rĩ, haha nĩ handũ hangĩ hararitũha mũno, tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ tũrĩirwo nĩ kĩrĩra mũno. Na ũgathiĩ ũgakora thoguo rĩ, tondũ nĩ aga kĩrĩra rĩ, nĩ ekorerera gwaku. Nĩ gũkora akomete gĩtĩ-inĩ nginya akaruta iratũ, nĩ kũhurũka ahurũkĩte hau eroreire TV na remote. No gĩkũyũkano, mũthuri ndaingĩra kwa mũrũwe, ndaingĩra nyũmba ya mwana, na nĩkĩo athiaga na mbũri ya itonya, nĩgetha etĩkĩrio nginya nĩ ngomi icio ciao gũgakoma kana gũkaingĩra gĩtĩ-inĩ hau ha mũrũwe ũguo kana ha mwarĩ. Ũgakora akomete hau ena remote, atarutĩte mbũri ya itonya, mũciĩ ũcio ndangĩingĩra.